Ni wadi namba 5 ya arume thibitarĩ-inĩ wa Karatina kuria Samuel Ndirangũ akomete thutha wa igeria rĩake rĩa kwĩruta muoyo kũringa ihiga rĩtherũ-inĩ ya borithi ya Karatina kuria arahingĩirwo nĩ ũndũ wa gũthecanga mũtumia wake Penina Wangeci tũhiũ 17. No ona kũrĩ ũguo igeria ritũ rĩa kwaranĩria na Ndirangũ arĩ gĩtanda-inĩ nĩ rĩringire ihiga tondũ arĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi. No na kũrĩ ũguo famĩlĩ ya Penina Wangeci nĩ yugĩte ĩrĩ na guoya mũnene wa atĩ mũndũrũme ũyũ angĩrekererio ahota kũraga mũtumia wake kuona arĩ na marũrũ maingĩ. Twanaigua andũ angĩ manakorwo thibitarĩ marĩ ekũĩrwo mena bĩngũ na tukaigua nĩ morire. Rĩu tukona ta harĩ na plan mũndũ ũyũ oke thibitarĩ arĩ haya kũra tũmwage na nĩgetha kesi ĩno ĩtuĩke ya kũra kana ya kwaga njĩra. Kwa hivyo ta family twĩna kĩmako tukarigwo tũgwĩka atĩa. Ningĩ Wangeci no anjĩrire atĩ nĩ ena guoya kũigua atĩ ũrĩa ũramũthecangire arĩ wondi ĩno wondi ya athuri mwena ũyũ ũngĩ nake arĩ mwena ũyũ ũngĩ. Famĩlĩ ĩno rĩu nĩ yũrĩtie thirikari ihe Wangeci ũgitĩri mũnene tondũ onake arĩ na guoya mũnene. Ndeto cianagĩa kĩriga no ici nĩ ciariga. Kĩũria kĩnene kĩrĩ atĩ Ndirangũ ararutire kũ ndawa cia kwĩruta muoyo ceceni-inĩ ya borithi ya Karatina. Ngĩribotera Kameme TV kuma thibitarĩ wa Karatina gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira, kaunti ya Nyeri. Njĩtagwo Wahua Ngũgĩ.